andu makiingira nyumba ingi ngirigwo maumako pua mateke gudi riu ndambire kuhuro ndagika 30 wega no makeba after icio ndagika 30 makeba makijiga kona ya nyumba tutiakinya Murang'a tauni mauga atiriri tugerere yo ya rugongo ya thibitari tuitukirekagia monge Mocari uyu ngitumutware thibitari ni ndajia gutwaro Mocari uguo thiete ni bahataingiritio Mocari fare yo ni ndateithirio ni kuhaya to tiga ni kuhaya ndingiekirio ati makiuga ngai ineike muoyo. A moment of silence for Gabu. Hivyo ndivyo labda ningekuwa nakumbukwa. Karibu ni chomo so singeziko kwa sanduku, labda ningeziko katika sanduku la sahau. Sijui ama ni my burial lichangu kuwa mrefu, sijika wangedanganya nilikufa after a short disease. Ni God walai. Cause your day walitaka ni rest in peace, lakini walisosiku i rest nikiachia God the rest nikiomba for peace. Usiwai chochote duniani uko na rafiki, hadi uone urafiki yako nikani a friend must fly to the end. Wacha tu iende hapo juu tenda poa. Nasema hivi cause imagine me my friends ndio waliri. Yes, karibu sana muno mwiriri wa Gikuyu Flavor Media. Ngonyite ugeni na ngehoka wi thayo kuma kwirigana ni na nie ndiri na uru ndina thayo wa Jehova na ndacokereria o ringi na rugano rungi rwa mwanya gwiraga nie thia ngongo na ngongo nigetha ngatigirira ndakumenyithia ure buru witu rathi na mbere na ukorwo ukigariura ngakumenyithia maria marathi na mbere ngakurehera ngano cia mwanya cia teti na maundu mothe na nigetha we mwiriri wakwa gwiraga we ni ukorwo twandikite wira tugatigirira twakumenyithia maundu uria makihana na muthenya wa muthe ndina rugano rungi rwa mwanya muno ngwiciria wanaigua ngano cia andu manathie makaiya mageka maundu makahurwo ni mob makanyitwo na rugano taru nirwo twina muthenya wa muthe mwanake urona haha anatwaro ngina Mocari thutha ukorwo ahuritwo ni mob no akinya kuria guo ndimenya ni atia gwathire ugituika muoyo. So niwe tuko tukiraniri nake muthenya wa omothe all the way from Murang'a County kuria guo kwa Nyarari ya Murang'a na itakuria marigu nyambe ndimunyite ogeni atwire etagwo atia na umite ku. Karibu sana. Ndenge muno. Hamari twajitago Gabriel Macharia. Macharia ciariro mwena wa Murang'a kundu gwitagwo Mukuyu no gicagi-ini Gikadu niko Gikadu ni fara wa batana tare fara ya Kangima. Okay. No kiharu. Wewe wakuria guo kwa Nyoro. Kwa Ndindi Nyoro. Kuma ndu mahana atia? Nyoro ni anyoroketie. Nyanyoroketie fiu. Kunyorokete fiu. Niona ngiuma kuria ndari. Ona ndatukanagira ni gwitu ni fara guthakara. Ukiuma kuria wari ku? Ngiuma njera. Ala nure waikarite ru gicoka gikora kwa nyuria Ndindi athondekete. Wow, kogwo ri waciarirwo kuria no kuo kurererwo. No kuo ngurererwo. No ndambirie thukuru ndambire guthie Vithuramji hau Murang'a tauni. Ngesco ngithie riu secondary ngithie handu hetagwo Withaga boys. No ndi Withaga ni ndacemania na challenges a lot. Tondu nie kindu kia mbere ndambite ngaingira nduthi muno ndi thukuru ndi form 2. Tuthi o kahora haya watwira wi wa kuria Gikadu nikuo urathomera? Asa uguthomera ku? Guthomera Withaga no primary guthomera Vithuramji ukuria guo Murang'a. Ni wathoma o wega wi mwana mwega ni wahetuka wega wathi nginya kuria guo Withaga boys. Ukuingira Withaga boys mwaka uriku? Ndaingirire 2019. Yes. Ito ni uroneka we ukirio mwana kio munini uguo no ingira 2019 na kuria guo Withaga boys form 1. Muturire gukorwo hana atia? Muturire wari mwega tondu thaici ona bullying ndiari kuo. Koguo mundu no athiaga na life no amnya gwi kindu gitago kiria ni ati homesickness tondu ni ndabondire primary day 4. Koguo ni ndoire maisha ma boarding. Koguo nilikuwa ni ndari already ni adapted to maisha tu. Riu ngianjia riu form 1 ndathomire wega muno itakugiana. Riu endelea challenges cia form 2. Form 2 niguo ndanjire gucemania na riu no ndi form 1 ndefundithagia nduthi no ndiamenyete fiu. Urefundithia nduthi wi cukuru? Ningi after twahinga cukuru ngefundithia ngathi ngakombora na twakomboraga ngiri ĩmwe nginya hwainĩ metha icio wi boarding ukire na tũbeca ũrakeneo no niĩ ndatumagĩra mbeca nake na gukombora nduthi. Riu ni akinyire handu nduthi niguo nyambe ngie marũa ma bara maugaga tarĩ kũgĩa marũa ma bara
ndagirite arutwo ndi form 2 mwena wa Wĩithaga ari na kona nene ndiamionete na nduthi ndiamenyete kugutwara ko ndari kuruti nduthi yari ihenya ria kindu igana ndathire ngwite cumeke nyingira nda na uthio iyo nio challenge yakwa ya accident yakwa ya mbere na muico na nduthi form 2 gitwara uguo nduthi ngithie ingometie kinyingira nda riu tondu nduthi yari ihenya muno no mena iko bounce ikinjikia mwena riu rugiri after ndagika tondu ndaikio rugiri ni iguru riu mundu uyu mwene kiria rugiri riu ni angorire no nduthi tondu ni athire na nduthi igwaga ikaguru kegathie mbere igagutiga we tondu ntai ni aga maguta riu ni ngitigo rugiri ni iguru gutigo rugiri ni iguru mwene agiuka mwene muci ucio na hari na nguku hau akianjia kuga ngai inai muici araia muthenya atua muti no amenyeke ndoi kana ndimure tondu arona ndirugiri ni ndirang'ang'ana kumai akianjia kuura akihura wega ndirio nduramwira we ni asa na me wi mumaku tondu wagwana ndungihota kwaria no tha icio ndungĩigua ruo tha icio ndĩiguaga ruo wagwo tha icio ngĩanjia ngiuma rĩu hĩndĩ ndacuhũkire ndirakwenia mũndũ ũcio nĩ gũthiĩ athire augire ngai inai ngoma na maitho agĩteng'era ihenya akĩndiga hau rĩu tondu harĩa nduthi yathiĩte no rĩa mbere ndiambire kũrora nduthi tondu ntandagũrũkire ndambire ngĩmunya nyeki wega ngĩteng'era ihenya gũteng'era ngĩkinya handũ ta Wĩithaga nuthu ngĩririkana nganyuma na nduthi rĩu nĩ kwanjia gũcoka rĩu ngĩkora andũ harĩa ngũire nĩ marigicĩirie me hau rĩu marigo mwene no athiĩ kũ nĩ ndoka hĩndĩ ĩyo ndĩ mũthece nyitĩrĩirie ũũ no ndiraigua ruo ũthiũ ndiramenya kana ndĩ mũringe tondũ ndĩ mũrĩe nuthu ngĩthiĩ rĩu ngĩikara hau Embu ngĩoka ngĩoya nduthi andũ mandorete ũguo nduthi kĩbara kĩarĩ mwena ngĩkĩanjia gũkĩrũnga niĩ na ngĩrurumia nduthi na ngĩthiĩ rĩu harĩ na mũndũ arĩ hau akiuga atĩrĩrĩ inai kamũndũ kairuminati kĩarona wĩ mũringe mũno niĩ nĩ ndoya nduthi nĩ ndathiĩ rĩu kũgĩra arĩa ngũgĩraga rĩu gũkinya ndĩ mũringe ũguo na mĩa ndĩraigua ruo abu dream yakwa wĩ kijana no nginya ũkinyĩre kĩrĩa ũrenda rĩu nona ndingĩcoka tondũ nduthi nĩ ya gũkombora nĩ ndĩhĩte rĩu no nginya njokie mbeca ici he mũhuko wakwa gũkinya Wĩithaga arĩa ndagĩrĩte makĩrega kũhaimba nduthi-inĩ no niĩ ndirarigana ona ndiũĩ kana ndĩ mũringe atĩ ũguo niĩ ndeciria no ũrĩa tu na mĩa ndĩrĩ o mũmaku makĩnjĩra we no ũhaimbe nduthi mũndũ ahana ũũ ngĩhũra nduthi stand ngĩmoria atĩ mũrenda atĩa inyuĩ rĩu ta mbara makĩnjĩra ta ona tũcambĩtie kũrũa tambe ĩrore gĩcicio-inĩ niĩ ngĩthiĩ gũthikia nduthi ndĩarĩ side mirror ngĩonio ngari yarĩ hau nderorire ngĩmaka hau nĩho ruo rwokĩire oro rĩmwe after kuona ndĩ mũringe hau nĩho ruo rwokĩire rĩu acio ndagĩrĩte no mambire makĩnengera mbeca cia kũndwara thibitarĩ makĩndwara kĩrĩa gakoragwo hau Wĩithaga ga chemist ngĩthondekwo no kũu ndingĩathondekio tondũ matiarĩ na kĩrĩa rĩu ngĩtũmwo general no namenya bado no ndiramaka nduthi nĩ ya gũkombora na icio rĩu aciari aku nĩ mamenyire rĩu nĩ ũgũire aca rĩu wathiĩ general rĩu nĩ ũgũire general nĩguo makũhũrĩrwo tondũ rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ ũgĩire nginya ruo nda nĩ kũgũthĩtwo ũru mũno ndĩ mũthece ona nĩ handũ mũndũ angĩona ndĩ mũthece biũ ona gaka guoko haha nĩ hamwe haha harĩa ndathecetwo no haha nĩ kũgũa rĩu cithikoragwo cithimanĩte mwena na mĩena no ndaingĩrire yaingĩrire mwena ũngĩthecwo mwena ũyũ nĩ wakinya kũrĩa ũguo general rĩu marĩgĩtarĩ magũgũthondeka na wĩinũke kana nĩ ũgũkoma thibitarĩ ndiakomire no gũthondekwo na ngĩinũka mũthenya ũcio wambe rĩu mwene nake ũkũmwĩra atĩ ũhoro wĩgiĩ nduthi nĩ ũgũire nĩ yathũka nduthi ĩyo nĩ yathũka no ndĩathũkire mũno ũmenye nduthi mũndũ o wothe ona mwanake mũnini ndũkende kũmenya nduthi ũngĩgwa nĩ we body koguo we nduthi ndĩngiumia mũno we nĩwe ũkũringo wega haya nĩ wainũka rĩu nĩ wathiĩ kũhonia nguraro cia nda na ciothiũ na thaa ici nĩ kũhingwo kũhingĩte cukuru nĩ ũgũcokerera nduthi ĩrĩa kana ũkuga rebu rĩu nyambe ndigane nayo njoke cukuru ndambire ngĩmaka ngĩmena nduthi no gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo addictive ta nduthi nĩ addictive nginya kwĩ ndawa cia kũrebia ndirakũhenia what do you mean mũndũ anatwara nduthi no akwĩre nduthi ĩ cama tondũ
no kuraringana na mutwariro wa mundu riu tanie nie ndathiaga njoeto mutwe iguru koguo ngihituka handu woete mutwe iguru atia ko ta video icio cigũkorwo cikĩhetũkĩra hangĩ njoete mũtwe igũrũ yani kuoya kũgũrũ kwa mbere ũguo gathiĩte rĩu ũkĩhetũkĩra kwa mbere rĩu kwĩ igũrũ rĩu ũkĩhetũkĩra handũ andũ nĩ marauga karĩa karũragia kau koguo wĩ Gen Z nĩ ũrakena bas kũrũria amĩake gitũ nĩ kũrũria no ndĩramenya nĩ ũrimũ na kũganwo ndo aririkana nĩ kũra ni ndarũragia ona kwĩ nduthi ĩngĩ ndatwaraga yarĩ na backfire backfire nĩ piston ciĩkĩragwo exhaust na waya ĩgathondekerwo plug wahutithia cuma ĩkagamba tarĩ bomu irarekia popa rĩu kwĩ ndĩ njĩrĩga ĩkambaga mũndũ akamaka kũgwa atangĩgwa rĩu kwĩ ndĩ ndaikũrũkagĩraga handũ etagwo Mũmbi ngĩkorana na mũkũrinũ bara nĩ yakirĩte rĩu namenya rĩ Gen Z no nginya bara nĩ yakire afu niĩ ndiamenyaga kana nĩ kũmũmakia ni no kũrũria ngĩrurumia nduthi oro rũmwe ngĩcihũra na imagine arutire kĩremba akĩikia aiguĩte kaithĩ yathira watũmire mũkũrinũ arute kĩremba arute kĩremba haya rĩu rĩ rĩu nĩ wacoka nĩ wamba wamena nduthi ũgũikara kahinda kaigana atĩa kana ũkwamba kuga rebu nyambe ndigane ũhoro wa nduthi nduthi ndatiganire nayo mĩeri ĩrĩ ĩmakĩtie mũno form 2 term 2 no term 3 twainga after kũhona ngĩriganĩrwo no yo yangũithirie rĩu macio marĩ andũ makũhenagia nĩ marũa ma bara rĩu ndũngĩgwa nĩguo tondũ na imagine ũgwĩte na nduthi ũguo othe no ũgatigara macio andũ mahenirie rĩu nĩ wagĩa marũa rĩu kuma hau guoya wa nduthi ũgĩthira rĩu ndatindaga nginya ngometie ngĩmĩrekia gĩbara ngomete rĩu kũrũria rĩu kũrĩa gwa biũ nginya ũgakora ta video ingĩ cigũkorwo cikĩhetũkĩra kwĩ ona gũtwara nduthi ũguo na kũgũrũ ũgakinya maguta ĩgathiĩ ĩnete nona icio nĩ wamenye rĩu ndũĩ na guoya ndũĩ kana no wĩke atĩa alafu nĩ ũrarũria menye hii gender yetu kũrũria nĩ ũrũria hiki rĩu nona wĩga kijana kwa hivyo nginya mũirĩtu ũrĩa mwĩ nake mũirĩtu amwĩte kũdate kijana atanie nĩ akoragwo na risk nyingĩ tondũ arĩrĩ nĩ tũgũthiĩ ta Embu road trip na nduthi o icio amenya icio rĩu mwĩ raha nĩ agũikarĩra nduthi rĩu namenya no nginya akũnyite wega nĩguo mũthumu wete mũtwe no ke ndaramaka tondũ nĩ amekuaminia bas no nĩ wĩtĩkio wana mũno koguo we ona warũragia na mũhiki waku ũguo mũgathiĩ tũgathiĩ na naigua ndĩ thukuru nĩ ile tu dating ya shule nĩ ile tu ya nĩ ile itangwo ndolea maina itangwo okay rĩu icio nĩ ndenda nduthi ndaingĩrĩra nduthi mũno ndanjia rĩu gũkinya rĩu ndathoma bado na icio na ndiranyitwo nĩ challenges no rĩu harĩa hakinyire gũkũra nĩ ndĩ form 4 rĩu nĩguo nduthi rĩu yanyingĩrire wega rĩu ũgakora ndĩrathiĩ ta Nyĩrĩ ndĩrathiĩ nginya Nairobi oũguo highway ngacoka oũguo gwĩkenia tondũ nduthi ĩ cama mũndũ anamĩtwara wega mũndũ oĩ gũtwara kũrũria tondũ nĩwe tũkagĩraga stage ũkaigua ĩyo ĩrĩa yoga mũtwe rĩu wĩga kijana nĩ ũraigua yes andũ aya nĩ mandambũrĩte no nĩ ũrimũ ngĩkinya form 4 ndakinya nĩguo ndanjirie rĩu kũra thukuru ngĩthiĩ kũndũ rĩu twĩ term 3 tũgĩka KCSE ni ndoraga tũgĩthiĩ no ti kũra atĩ kũrega thukuru mũndũ anyite hau ti kũra kũrega thukuru nĩ kũra ũgatware nduthi rĩu twĩ form 4 kĩrĩa na gĩatũmire njũkũ hĩndĩ inyamũ ici kwanja nyambe njĩre mwanake ũrĩa arathikĩrĩria andũ amareka kĩgeranio ici nyamũ ciĩtagwo card kĩrĩa ciĩtagwo atĩ ici cia kĩgeranio ici mũneagwo atĩ cia prediction atĩ kĩgeranio gĩgoka ũguo nyambe ndĩkũngũĩre gũtuko indo ta icio nĩ wana ona ũngĩona nĩ bahati rĩu niĩ ndokerire thaa 9 ngĩamba mathabu macio no ngĩhe ngwĩkĩre thaa ici no ngwĩkĩre mathabu 10 ndakara tondũ akiri ciakwa ciĩ igũrũ nĩguo gũgũkram ngĩkram mathabu 10 wega nginya ũguo mareko mũico nginya nja ũramenya nĩ twero ĩroka kĩrĩa-inĩ kĩu ũguo tũkinyĩte kĩgeranio nĩguo wonete nduma mũthenya twambire kũrona tũrĩ ndaumeona giza mchana rĩu ndambire ngĩmena ngĩigua ndemena mũno ndiĩ ndokĩra thaa 9 kuma form 1 nginya form 4 na menya tũgũkĩra tarĩ angĩ no nĩ wokĩra rita rĩrĩ werutĩra mũno wanyita ciũria ta 10 na imagine onawe tokorwo nowe ũnyitĩte ciũria 10 ũtarĩ wanyita mĩaka 4 nĩ kũgeria ũkamĩnyita na nĩ gũkram biũ nginya ũrakram power waka
Rĩu nĩ wakinya hau ndakinya form 4 rĩu weekend ĩyo after kũboeka tondũ wa kĩgeranio Wednesday yarĩ Wednesday rĩu after tweka kĩgeranio kĩa Monday kĩa mathematics Wednesday ndiarĩ na kĩgeranio ngĩthiĩ handũ kĩharo mwanake ũngĩ agĩũka akĩnjũria atĩrĩrĩ nĩkĩ Ngabu ũrorire kĩharo ũguo ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ni ndĩreciria ũrĩa ingĩũra kĩnjara serious ngĩmwĩra rĩu kwĩ andũ moĩ thukuru nginya gũkĩra arimũ watokorwo mwarimũ ũikarĩte kũu mĩaka 10 ndũngĩcinda mũrutwo kũmenya thukuru na oka juzi akĩnjĩra ũko ũtũthiĩ ũũ akenyingĩria kĩoro kũnyingĩria kĩoro ngĩmũria atĩrĩrĩ ke ũrenda tũingĩre rungu wa kĩoro aca akĩnjĩra aca haimba na rũthingo rĩu ngĩhaimba na rũthingo kĩamba kĩhaimba kĩgwa mwena ũcio ũngĩ wa thukuru na iwa nĩ kĩoro ngĩhaimba ngiuma rĩu ngĩmenyera hau rĩu ona Thursday na kĩgeranio ngĩcoka kwĩrĩ ndaoraga rĩu thukuru ũguo thiĩte kũrũga tondũ rĩu ndamenyeire nginya ngĩthiĩ ngĩgũra nguo cia mũciĩ rĩu ndoraga na cia mũciĩ ndĩ hau rũgiri-inĩ he mũndũ ũngĩ nake rĩu oraga no keoraga rũgiri-inĩ rĩu tũkinyĩte hau nĩ ndonire karĩ Ushman ũcio niĩ ndateng'era nake akĩona atĩrĩrĩ karĩ mwarimũ ũngĩ ndona ũcio nake anjia kũndeng'eria acio ithuĩ twanjia gũteng'erania nginya mũrĩmo rĩu niĩ ithabu rĩakwa ndĩrahũra nĩ niĩ ndeng'eretio njokio thukuru nake arahũra ithabu nĩ mũndũ ona koguo nona tũrutanĩte ihenya tũrutanĩ no ngĩkinya handũ ta mũrĩmo ngĩrigwo atĩrĩrĩ kaĩ Ushman ũyũ karĩ Gen Z na gũtikoragwo Gen Z ngĩrũgama nake agĩũka njũrĩtie nĩkĩ wona ndaigua ona twarĩ tũrũe nĩ tondũ niĩ twakuana wana mũno majini ũrĩte kuma kũu guothe I know rĩu wĩ form 4 nĩ wora nĩ warĩkia kĩgeranio gũgũcoka gũthiĩ atĩa warĩkia rĩu ndarĩkia kĩgeranio ndarĩkirie gĩothe ndaumĩra rĩu maica ma nja kwanja nyambe njĩre mũndũ mĩaka ĩyo 4 nĩ ĩkoragwo mĩnini mũno mũndũ onaga mĩnene no nĩ mĩnini mũno tondũ ndirikana ũguo yathirire rĩu nĩ ndauma nĩ ngĩingĩra gypsum gwĩka gypsum no thaa icio no ndendete nduthi biũ niĩ ndendete niĩ ndiarĩ addicted atĩ na ndawa cia kũrebia niĩ ndendete nduthi wanahũthĩra ndawa no ngatwĩ thukuru wahũthagĩra kĩ bangi mũcukuru haya nĩ woka nĩ wambĩrĩria kĩgeranio nĩ gĩkuma nĩ ũkũhetũka kana nduthi ndĩgũkũreka aca kũhetũka niĩ ndarĩ sawa rĩu kũrĩa gĩathire na mbere tondũ no ndahetũkaga ona ndora tondũ akiri cia gũkram gũkram wĩ sawa gũkram nĩ ũngĩaire ithabu ona icio ngĩine kĩndũ ndĩkĩrore ũguo ndĩragũkramĩra ihenya mũno nĩ atĩa gũgũthiĩ rĩu hĩndĩ nĩ warĩkia cukuru rĩu ndarĩkia cukuru ndaingĩra kĩndũ gĩtagwo gypsum gwĩkĩra gypsum ngĩanjia gwĩkĩra gypsum nĩ wathomeire gypsum kana no kwenda kana wathirie atĩa nĩgetha nginya ũkinyĩre rĩu nĩ contract twathiaga rĩu ngĩanjia kũingĩrania na gypsum tũgĩtũmwo nginya contract na nyuki no twĩ na nyuki ngĩririkana nduthi ngĩona gũkũ mũndũ ndaraneo nduthi ngiuga after kũrĩho rĩu ngĩcoka Murang'a rĩu no imagine ndauma wĩra nĩguo thiĩ ngakombore nduthi tondũ wĩkwene ndũngĩkĩneo nduthi nĩndathiĩ ndakombora nduthi nĩndarũria rĩu hau nĩho maica manjirie ma nduthi rĩu nginya ndenda nduthi biũ nginya ngĩamba ngĩandĩkwo na gatuthi ga gũtwara no ndambire kwandĩkwo wĩra wa ngasi delivery tondũ ha nduthi ndĩ sawa koguo nginya mũndũ ũyũ anyandĩkĩte ona ngĩtiga wĩra no imagine anjĩraga njoke wĩra nĩ akuongerera mũcara tondũ arĩrĩ customer ahũraga akamwĩra atĩrĩrĩ ahũragĩra customer akamwĩra nĩ hĩndĩ ndatũmana ngasi customer akamũria atĩrĩrĩ atũrauga nĩ watũmana na ngasi nĩ ĩkinyire mũndũ ũcio ona nĩ aragũtambũra tondũ no mĩoĩ wĩ thakame hiũ no me thakame ĩno itũ andũ aingĩ matimakaga tondũ ndũkĩrĩ na mũtumia ndũkĩrĩ na mwana ndũrĩ na responsibilities nowe wika we nowe ũrerora no menye we ndũngĩhota kwĩrora wow haya nĩ wandĩkwo kwa ngasi nĩ wauma kũrĩa kwa gypsum kũrĩa na nyuki nĩ woka wandĩkwo kwa ngasi haya ũkũruta ihinda rĩigana atĩa ndarutire mweri ũmwe wega rĩu ngĩanjia after hau tũkĩmenya mũndũ ũngĩ akĩanjia kũnega tũthi gake thiage nako gũkua no niĩ ndiakuaga niĩ ndathiaga ngetha arata tũkarũria menye vijana me mbia tondũ aingĩ nĩ maneagwo nĩ aciari
tugathie riu kundu kururia bora ni tuonere mundu uyu mata ni andiere huraga ithabu riakwa ati thukume we ni bora ithuĩ tuthie kundu tumenyeke gwi vijana maruragia na nduthi uguo niguo kwari riu ni ndaingĩra nduthi riu nginya githomo gĩkĩambia riu guthi na mbere na githomo ngĩamba ngĩhũra pause riu ndaingĩra nduthi wega nduthi nĩ yangenia ngĩtwara no kuma form 2 ndirĩ ndagũithio nĩyo rĩngĩ koguo nginya ta rĩu ũtuge ũmũthĩ ũyũ ndũrĩ wagwa na nduthi rĩngĩ no nĩ ndĩmĩmenete ti ũrĩa ndamĩendete mũno no nĩtũgũkinya hau ngwĩre ndamĩmenire nĩkĩ haya ndenda rĩu ũtwĩre rĩu nĩwathiĩ kwa kũrĩa wĩra-inĩ kwa ngasi nĩwaheo wĩra ũngĩ wa nduthi haya kĩgeranio hĩndĩ ĩyo nĩkiumire rĩu nĩ ũkũingĩra college kana university aca ndĩingĩrire rĩu nomĩa rĩu ndakĩingĩra nduthi rĩu no gĩkuire arĩa marathoma arata ũkamakua ũguo haya mũtũrĩre ũgũcoka ũthiĩ atĩa rĩu twatũhe gathabarĩ kau rĩu nĩ warĩkia kĩrĩa nĩ wambĩrĩria wĩra wa gũkuana na nduthi life ĩgũcoke ĩthiĩ na mbere atĩa life ya ndĩarĩ nditũ tondũ thaa icio niona andũ arĩa marĩ mombu-inĩ yakwa nĩ mamenyaga ndiarĩ mũici tondũ ndaheagwo nduthi na ngacokia no gwathire rĩu tũgĩthiĩ tũkĩmenyana na arata angĩ no nĩambe njĩre nginya kijana arathikĩrĩria ũngĩka atĩ mũciari aku akĩre tigana na ng'ania tigana nake nĩma nĩ tũgũkinya nĩ ũkũnyita nĩkĩ ndĩrakwĩra ũguo tigana nake atĩ ũkũhenia mũciari thikũ igĩrĩ no ũmenye mũciari waku ndakũherithĩka nĩwo ona ngwĩre mũciari ona itathiĩte na mbere wĩ ta mũciari ndĩrauga gwĩta counselors nĩ ũru atĩ rĩu nĩ ta niĩ kwaria manome ni ndĩ kijana niĩ ũngĩũka rĩu wetawe mũndũ mũnene kũngĩra biũ oke anjie kũne mataro nĩ ngũmũthikĩrĩria no ngũmũthikĩrĩria thikũ igĩrĩ no ũngĩethaga kijana ta niĩ kana hetũkĩra namĩa ni tũkũnjoke nĩ ngũmũpresentĩra ũũ no ndĩmwĩre ũũ nĩ agũthoma koguo ona wĩ mũciari ũngĩchangia gwethaga tũvijana tũtũ twetũkĩire ũngĩkorwo wĩ mbere ũteithĩtie mwana waku mũno ũngĩkorwo mũteithĩtie atananjia no menya njagia na tũndũ tũnini mũno nĩguo kinyĩre nĩ anjia kũiya o tũu tũnini tũu ũreciria thaa ici no twanjagia natuo ta twĩre atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Ngabu nĩ watũgwetera ũhoro wĩgiĩ mob nĩ watũgwetera ũhoro wĩgiĩ kũiya mũtũrĩre rĩu ũgũthiĩ atĩa nĩ arata arĩkũ aya wanyitana nao nĩ ta rĩngĩ mĩtugo ĩrĩkũ mambia gũkuonia wambĩrĩria nginya gũgĩkinya handũ atĩ nĩ ũkũhũrwo nginya nĩ mob gwathire atĩrĩ twanjirie o ta ũrata na nyambe ngwĩre nginya niĩ twathiaga nao othe kanitha kĩndũ gĩbani o Sunday tutire twatĩra kanitha tondũ twarĩ acanii bado no niĩ ndiaingĩrĩte ũcanii o nĩo maingĩrĩte ũcanii biũ niĩ ndahũrĩte spoken word ĩmwe tu ĩrĩa ndandĩkĩte ndĩ high school na ĩgĩtrendi na ngĩthiĩ nginya Kisumu competition na ngĩcinda haya nĩ wĩkĩte nginya spoken words nĩ njĩkĩte spoken words hau nĩ tũgũkinya haya arata mũrathiĩ nao kanitha no hena tũmĩthiĩre mũkwambĩrĩria tũũru ti mũthiĩre mĩũru ũguo ona mũciari wakwa nĩ anjĩraga tigana na ng'ania ngatigana nake thikũ igĩrĩ no aririkana he ũrĩa namenye Gen Z ĩno itũ ĩko inakuwa imejichocha sana na kuchokoza wasichana rĩu nĩ ũratambũra atĩ rĩu kijana atani njĩrĩtwo tigana na ng'ania rĩu ona nĩ nguona mũciari we nĩ ndwarĩire maica ũkĩũndũ ta kĩu ũguo nĩguo vijana meĩraga maica kĩrĩa akiri-inĩ rĩu nĩ twathiaga nake tugacogothana no mĩa ini Gen Z koguo bara no nginya mwathi handũ andũ magoka vijana mũkagwebutanĩra bara nĩ mwarĩmana rĩu nake onaga aruta cati akamĩringithia thĩ akamoria kaĩ mũrĩaga nyoka mũtiũke nawe rĩu tondũ ndũngĩmũtiga nĩ mũrata macio mwarũria rĩu karaha kau bado mũtambũrĩkanĩte na nduthi nĩ mũtambũrĩkanĩte na bara koguo mwĩ sawa nĩ haha gũkinya haha atuĩke nginya rĩu nĩ wahũrwo nĩ mobu harĩa hatukinyire rĩu ngĩtuĩka nĩ mobu nĩ mũrata ũyũ wakwa mũhiki wake nĩ agĩire ihu rĩu nĩ agĩa ihu no menye mũrata ũrakanio nĩ mũciari omenye rĩu after agĩa ihu mũirĩtu wake tondũ ti mũtumia mũirĩtu wake agĩa ihu girlfriend nĩ agĩa ihu kũgĩa ihu rĩu nona niĩ okire akĩnjarĩria rĩu ngĩrigwo tũgwĩka atĩa no menye ndũngĩmũtiganĩria tondũ vijana nĩ mateithanagia tondũ nĩ mũkorwo mũtambũranĩte no nĩ gũtambũrana kwa wana rĩu ndũngĩmũtiganĩria after agĩa ihu ũguo rĩu mũrata ũngĩ witũ
wa tene ni ndatwamenyanite tondu ni anjui kururia na nduthi rugo kiria gituria atiri umenye ngoma nake ni aceragiraga andu na kiria no ti ngoma ni ithu toto ugathire atiriri okire agitwira o thaa icio ona tokorwo ni we no umenye murata waku ena thina juu manzi yake alikuwa atakwa boat sa okire agitwira atiriri he nduthi no muone mwendia wa nduthi njeru he no riu sensi akiiga uyu ugurukio o hanini na no turathi kanithai koguo yeni no turathi kanitha ni atwira nduthi nake uyu ungi akihurira munata wake akoragwo Nyeri kiria ti Nyeri Mwea kimira ndina nduthi njeru ni ukugura gutugurukia muno akimira atiriri ona ngukoretwo ndenda guthie nduka njanjie nduthi ino yakwa spare parts ciothe ndeherai nginya thaa ici ni ngumigura riu ni ona ni akira anake uguruki biu riu ni maguruka ni mona mbeca na nduthi tijie no already ni ngure ni mugutwara riu nduthi ndaigua ndioetwo ndiambite kuoyo ucio ni endia kanayo nake ndamioete mutire na nduthi no already ni spotetwo haria kuoyo nduthi ndiriroyo riu niguo gukinyie gwa kuoya nduthi mambire magithi mariri ta muiritu na mwanake asa mwanake na mwanake ucio riu oka na idea mastermind uria kire na idea magithi magietha mundu ucio makiana namba yake makimira thaa 3 cio tuko tugire handu haha na haha riu mundu uyu nona thaa ithi cio akihurwo no menye thamiri ciaku citikana kuhenie tondu ke ni aregaga guka ngora iba bara no insist riu cio akimugira nginya bara akimira atiriri tuthi na haha thiini twoe muiritu uguo makinyite aya angi nao eri tondu twari andu ana aya eri nao ni mebangite uguo akinyite ni kuoyo eko ati agucio oho riu ithuĩ ni ndari riu transport tondu wa nduthi ni wira wakwa ari ukuigarira nduthi koguo riu mukuigirira nduthi ni ingi ino asa ikiri na safi tondu ni mwene oka nayo na mia riu ke ni oho riu hari na mundu ari hau thutha aigaga customer ni arigo nduthi no ya guithio ro rimwe na andu mauga mbue no menya andu ni manjitie kuuga tamba utu tware kahora ni moya nduthi riu area njeru ni yoywo ikuoywo ku ikuoyo andu mukuyu haya na ikuoyo igukuona ki kana ni guthie twarithitio ni ngutwara ni watwarithia haya mukumitwara nginya ha tutiambire kumitwara tonjire gwika atiriri tondu nduthi iri yari thutha ni ya Mocari riu na nduthi ino ni anjire gutubuata na ni kwaurite ngitwara nduthi na ni corrugation kiamba ngiuma na speed ta 90 no menya ni corrugation riu tondu mundu nake ena kiria ga gutubuata no ke ndenda gukuringa thutha ni nginyita brake ciothe nduthi ki efuta hanini nake agioka ingirite mahutini na tugithie na mbere gukinya bara nduthi kingaria igithira maguta no ti guthira ni kanyamu kangi ketagwo reserve ambatagiragia no kene ikurukitie koguo ni athirite maguta maria me mumero ni twaikuruka nitro riu ndiraruruma ni muikuruko tugikinya handu hetagwo Wanjie riu tondu kuu kungi ni miamba tondu ngiathire tukiamba kumingiria hau Wanjie riu turigire tugwika atia riu tuhurire aya angi maturehere maguta uguo tuikarite hau ta ndagika 10 ndonire nduthi ta 50 cikurukite riu ni ithuĩ twatengerio cikurukite icio ciaikuruka cia mbere ici ingi cietana ciaikuruka no na ithuĩ turero riu ni ona nini makire ni njeirio tutige nduthi haha no kiaranjira atiriri ena bata wa mbia mbeca cia wici citirihaga akinjira ena bata wa mbia biũ kunjira ena bata wa mbia riu nona ithuĩ tukianjia kugeria uria tungirurumia ngiambatia kanyamu kau ka maguta ngiririkana ni akona kanyamu ga reserve ngikambatia nduthi bahati njega igetikira kururuma riu ngiumira rami nduthi ici 50 rona ciukite ni ciramukinyira ni ciamukora hau asa ciakihetoka tondu ntuingirire handu ngiumira rami ngianjia gutwara nduthi riu no tereba wakwa tondu wi iguru ndatwarire nduthi nginya ngikinyira aria makundang'eragia aria me thutha twekire ime twekire maine handu ndaiguire mauga atiriri inei ngoma inei nduthi iria turetha na ni ngimicokeria ngithi biũ ngimate wega ngimahetoka kana ugicoka ngimahetoka biũ na makinjaga riu makihurira aria mari mbere biũ handu hetagwo Kaharati
Ngĩthiĩ hau karasi tũikũrũkĩte andũ etagwo Casablanca ngĩrigwo atĩrĩrĩ nduthi ici 5 ciona customer oro rĩmwe ciũkĩte kũrĩ niĩ ngĩcirĩria nĩkĩ nĩ gũbuatwo rĩona niĩ ndakomirie nduthi left Casablanca ngĩingĩra ya gũthiĩ Kamauha ngĩthiĩ ngĩkora bump kũndũ kwarĩ na bump andũ mũiganano no mĩa rĩu nĩ njũĩ kwĩ ũndũ ũngĩka nduthi maguta ũhe mũico ũnyite kĩraci maita matatũ kĩrekie thiĩ rũgĩte bump rĩu angĩ a nduthi matiramenya ũguo na matikonete bump ici magoka marĩmanĩte puku kũgũa magabarata rĩu no maragũbuata rĩu ndiagĩkinyire handũ nginya ngĩago biũ ngĩthi Kamauha gũkinya Kamauha nduthi ĩgĩthira maguta thaa icio mũkuanĩte mũrĩ o tũrĩ erĩ nĩyathira maguta tondũ acio angĩ arĩa tuma nao nĩ morire mbuya yekwo atĩ rĩu twĩ na mũndũ ũmwe twĩrĩ erĩ ũyũ rĩu ũyũ thoko no ũrĩa abangĩte ndoĩ ndatũtire nake no rĩu nĩ ithuĩ transporter rĩu tũgĩtwara rĩu tũgĩkinya Kamauha nduthi ĩkĩng'aria tũkĩhũrĩra ũyũ nake agĩtũikĩria ngiri ya maguta aikĩrie 5 tũgĩkĩra maguta tũrĩ o hau ngĩigua betũrũ-inĩ makiuga atĩrĩrĩ tũraigua nduthi hena nduthi ya iyo na ĩhana ĩno ngĩmoria kaĩ mũragũrũka mũtirona nduthi ĩno nĩ yakwa nĩwona kaĩ niĩ hana gũthiĩ magũrũ rĩu ĩyo confidence nĩguo mone nĩ yaku rĩu namĩa we njijaza nĩmakona nĩma nĩ yaku twĩ ũguo tũthiĩte gũkũra ndaiguire kwoguo mbu nĩyo ĩyo na niĩ ngĩmaka ngĩmĩcokeria maguta mbĩkĩrĩa ngia ngĩmĩhũra mwaki ĩkĩnyita wega ngĩthiĩte rĩu tondũ ici nĩ ciandang'eria rĩu ndathiaga makagwĩra kona-inĩ mandang'eretie na ũmenye bado iria ingĩ nĩ cikuire ngoro rĩu koguo ũramenya hau ngĩnyitwo nĩ ũguo nĩ gũthiĩ tũkiumĩra kĩrĩa ĩtagwo atĩa tũgĩthiĩ ĩyo bara ya Kamauha ũngĩthiĩ Makũyũ tũgĩthiĩ tũkĩambata gĩthioro kĩ igũrũ kona tũkĩambata flyover igũrũ tũgĩthiĩ nayo nginya Mwea twakinya Mwea rĩu tũkĩrũgama kũgũra kandi tũhũrĩre mũndũ ũyũ atũtũmĩte nduthi ũcio augĩte nĩ arenda gũkinya nduka ĩrĩa twendaga kũgũra ũcio mwene nduka arega gũtwenderia hinga nduka tondũ tũhana mĩici twĩna matoro tondũ kũrĩa tuma kuoya nduthi nĩ kurĩte kwĩna matoro koguo nĩamaka akiuga ona tokorwo mwenda indo cia 10,000 ndingĩmĩenderia rĩu tũtiakĩanjia mathĩna tũgĩikũrũka hangĩ ũcio agĩtĩkĩra gũtwenderia tũkĩhũrĩra ũyũ tukĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩtwakinya nginya harĩa ũkwendaga ũguo tũkinyĩte agĩtũria atĩrĩrĩ kaĩ mũragũrũka atĩ nĩ mwakinya mũrenda kũnjia mbia me ndaretĩkia tondũ nduthi ĩyo ndĩagire gũka na ndagĩka 30 kuma Mũrang'a tondũ ihenya rĩrĩa athiaga nayo na tokorwo ndaninie nyingĩ nĩoka 35 nĩoka betũrũ-inĩ agĩtũria ngai kaĩ karĩ ndege muoka nayo kana nĩ kĩrĩa kĩamĩraga kĩamĩkua tũkĩmwĩra ĩno nĩyo ĩno agĩtwĩra tũingĩre betũrũ-inĩ tondũ twakinya betũrũ-inĩ nduthi nĩyathirire maguta tũgĩkinya betũrũ-inĩ agĩkĩra ngiri o nduthi ĩyo tũrĩ nayo no kena yake o nduthi ĩyo yakũiya tũtikwamba kũmĩtwara rũu gwake tũkwamba kũhũrũra nacio rĩu gũcindana tondũ naiguaga ndĩ mũru na nduthi rĩu tũnjia gũcindana ngĩmũcinda nginya agĩkua ngoro tũkĩrũria imagine kuma thaa na nduthi naikana nĩ yakũiya ĩno twĩ nayo kuma thaa 5 nginya thaa 9 tũrũrĩtie na nduthi nginya ĩkamboa rĩu tũtirĩ andũ rĩu Mwea na ngurubani tũtamenyaga nĩ kũrũra tũtiakĩũrũra twakinya thaa 10 mũndũ ũyũ nake rĩu nĩenda tũthiĩ site tondũ no tũtiatwarire nduthi gwake twatwarire handũ harĩ na site yake niona ndamakire kwĩ andũ oru nduthi yaikarire thĩ na ndagĩka 10 kũrutanio yarutanirio no mĩa ithuĩ tũtirĩ exposed to ici tũtiũĩ ũguo gũthiaga koguo bado tũrĩ o maku tondũ nĩ kũiya kwa mbere tondũ ithuĩ tũire kwa mbere tũnyitĩtwo wega ithuĩ nĩtwarutania nduthi nĩyarutanio tondũ ithuĩ tũire tũikare kando rĩu ĩno ngũrũĩ ĩno yake ngũrũĩ ĩgĩcenjanio indo ĩno yake ĩkĩerũha mũthenya ũyũ ũngĩ agĩtũtwara supermarket no mĩa tũrĩ ona ndoro tũgĩthiĩ tũkĩgũra nguo mũndũ cia 10,000 rĩu nona tũkĩgoya trolĩ tondũ handũ hetagwo nice hendagio nguo tũgĩthiĩ gũcagũra nyona ndakinya gwakwa ndambire ngĩthiũrũkia magoti nyũmba ng'ima nyorĩa rĩu ona no kũrũirie rĩu mwĩna mbeca tũtirĩ hĩto niĩ nĩ ndambire kũneo ciakwa 10 to 15 cia kwamba gũtwara icio ingĩ arĩkia Saturday no twanyitirwo Friday
koguo na tutiarĩ nikĩo ndĩrakwĩra indo cia wici citirĩhaga. Haya nĩ mwainũka nĩ mwacoka? Twacoka rĩu ithuĩ twamenyaga ũyũ ũngĩ nĩathire Nairobi tondũ atigĩrĩ nĩorire ũrĩa amenyekania tondũ nĩkĩagĩrie namba no ona tũtiecirĩtie kana mũndũ no amenyekane no tondũ twĩ ma first offender tũtiũĩ ũyũ nake gũkinya Nairobi nĩamici Mũrang'a nĩacoka after thikũ 2 rĩu nĩ ũguo ngomete gwakwa kenyitĩirwo mũkũyũ akĩhũrwo makobi merĩ ndahũrirwo mũno akĩrehana gwakwa niĩ ngomete niĩ ndĩ gwakwa rĩu nĩ thikũ cigana kuma after thikũ 2 rĩu niĩ niĩ ona ndaumĩraga mũkũyũ ngageria kũrora kana nĩmenyekanĩte ngona ndimenyekanĩte rĩu after thikũ 2 Friday ĩyo nĩguo rĩu ndakorirwo gwakwa niĩ ngĩtonia andũ ũka niĩ ngĩmeka ũguo tondũ ndarĩ mũnogu nĩ thabarĩ ĩyo tondũ ndatindire toro nĩ ndatindĩte toro ngĩigua utakuja andũ makĩingĩra nyũmba ingĩ ngĩrigwo mauma kũ mateke ngudi rĩu ndambire kũhũrwo ndagĩka 30 wega no makĩamba after icio ndagĩka 30 makĩamba makĩnjiga kona ya nyũmba makĩamba rĩu kũgana indo iria ciĩ nyũmba gwĩthima magoti aca gĩkĩ gĩtingĩnjiganĩra ke ũyũ ũguo cigĩthimo indo ciakwa rĩu cia nyũmba cikĩoyo ngĩrutwo hau nja ya kĩrĩa kĩama kĩratindo kuoyo niĩ ndaumire hau nja ngĩrigwo karĩ campaign ndĩreka nduthi cihũrĩte hau hakwa hothe ciarĩ ta nduthi 200 arabu nĩ cikuĩte andũ tondũ ciĩtanĩte kuma stage na stage tondũ kijana ũcio nĩathiũkĩtio stage mingĩ koguo ahĩtũkio stage ũkarogotwo andũ macemania na andũ bara mwathiĩ kũgira mũici cikagarũrwo ona ũguo nyumĩte hau nja ngĩamba ngĩhũrwo mũtĩ wa kanua icembe ngĩhũrwo wa kanua gakĩnyitana ndirahota kwaria ngĩhũrwo ithaa rĩmwe wega mobu njega kũhũrwo hakwa nja andũ nĩmaugire mbu andũ anyu matigũka aciari kana rĩu tũgũkinya he aciari rĩu nĩndahũrwo rĩu ũyũ ũngĩ akĩmera atĩ tondũ niĩ ndiraria tondũ ũyũ menya arahũrwo ndagĩka 2 arahũrwo ta ndagĩka 2 akauga niĩ nĩ njũĩ na niĩ ngauga ndimũĩ ngahũrwo rĩu niĩ nĩ ndĩrahũrwo rĩu ũngĩ pending o nĩ wakũhũrwo akauga nĩũ na niĩ pugu mahiga ma mũtwe ũguo nĩhũrirwo nĩnyanjire gũita thakame na maniũrũ nyanjire gũtahĩka thakame tondũ ndĩmũhũre wega ũyũ akiuga atĩrĩ nĩoĩ kũrĩa acio angĩ mangĩkorwo tũitũ marore niĩ ngĩikarĩrio nduthi ngĩtwarwo he ndũ etagwo Kĩaro Technical na hau thukuru-inĩ gũkinya hau no imagine gĩthemba ndahũrĩtwo ndacemanirie na mwanake ũcio ruo ũcio ũngĩ tũrĩa tũiyĩte nao orĩte tondũ he mũhiki andĩtagi wa mburoti ĩno akĩmwĩra nĩ ũgĩrĩtwo no imagine twacemania nake athiĩte bara ngĩrema ũguo kuoya guoko kuga nĩ ũrĩa nĩ kũhũrwo nginya ũgabogoya ũkona karĩ kũhalucinate ũrahucinate no imagine ke aumire mũkũyũ nginya caga na magũrũ ihenya ateng'erete nĩ ũramenya ũngĩnyitwo nĩ mobu niĩ tũgĩthiĩ kwake niĩ ndamenya mũtingĩmuona tondũ ndamona no nemirwo kuga nĩgetha bahũrĩtwo na ndireciria rĩu ndeciragia baadaye no njuge no ngĩtwarwo rĩu hau he mobu rĩu gũkinya hau he mobu nĩ mago ici nduthi ingĩ cia hau stage cianjia kwambata o matiũĩ kana nĩ ũkũhũrĩtwo kanja o mekĩrĩte petco ici cikoragwo na mbete ciĩna kĩrĩa rĩu o mũndũ akũringa arakũringa akauma na nyama o mũndũ akũringa akauma na nyama rĩu ndahũrirwo nginya rĩu ndanyitagĩraga mũtu ũũ tondũ ndarũgama ndathiaga ngwĩte nĩ mũtwe kũritũha no menya nĩ mũimbu wona aigua mũtwe wĩ mũritũ ndahũrwo wega bara rĩu wega biũ rĩu nginya gũkĩra nginya ngera Ngai nĩ ũguo rĩu njoya nginya ngahera ngauga Ngai nĩwamenya tikwenda tũrendaga twakinya rĩu aciari nĩmanjia gũka mũciari no menya ona nĩ gĩthemba ndahũrirwo na ndirikana andũ ona mũciari wakwa njĩraga okire kũhonokia kĩrĩa thiĩ ũkambe hema ya mathiko we rĩu mamu wanyu nĩ mamu witũ no ni ndarĩrĩire mzai ngĩmwĩra tũthi kũrĩa nduthi ĩrĩ nĩ ngũgũtwara no ndũkandige thaa icio rĩu option ĩkorwo mũciari
na nikio irago nengere muciari waku gitio riu mabuni ya kuhura ni marega nginya kuigua aciari magucoka magutige uhana atia kana ona matigugutia ria muico ndari hau ndambire ria muico menye ndiraringo mite ya mboco ino ya kuringa mboco na guku mutwe koguo hawaringo haha uraigua thithi uraigua mago mauma no menye no uraringo wi muhure mutwe wigana kuimba biu maitho manyitanite na ndrona ndahurira mutwe wa muico ngigwa o makiuga ni ndakua andu othe andu aria mari hau tondu ndakira magituikariria nduthi riu ungi akiuga ati tuthi imwe ni tukuriria ni ku nduthi gwitago ukana ni no o moi ni nguite no ni njui ndi muoyo riu nguito ndreigua no ndungihota nginya kwaria kana guika ati riu ndiagikuo ni nduthi icio tukinyite tondu acio ni mahurite thigari already tukinyite patora iguru kana saganai thigari cigioka cikihingira nduthi cikemera tuhenge andu aya no tondu ni ndari kiimba ni ngeikanio tari kiimba guikanio biu no me ndiri mukuo riu o me ndiri mukuo nginya kiimba giki riu no ni ndakuito thie ngacinanirio hamwe na uyu nduthi ya nyoka no hau koguo ni moe ndi mukuo no gucino ni ndatigetio gucino we borithi ni magukuoya riu mariga wi mukuo riu ni magutwara Mocari after twathiaga Nyeri ta South Sagana twathiaga straight nduthi yahurirwo ro rimwe U-turn kugarura ro rimwe gakiria ngari ya thigari yahurirwo ro rimwe U-turn igihana ka iracoka police station ikiakia king'ora ni ndiraigua makiuga tuthie riu nduthi ni cenja kuhinga bara tondu cirenda tucitwaro kuria kiria nduthi ingikoro ikite ati riu nduthi ni cenja kuhinga bara anikio ngothi ko ninte ni ngianjire ni heshimu muthigari ndingiamweshimire no tha ici ni menyaga thirikari ni rutaga wira nini andutire handu hanene muno nyahonokirie haya maguthie ku ni magucoka police station kana asa ni nda riu tutiakinya Murang'a town mauga atiriri tugerere yo ya rugongo ya thibitari tuitukirekagia monge Mocari uyu ngitumutware thibitari ni ndajia gutwaro Mocari uguo thiete ni mbataingiritio Mocari bara yo ni ndateithirio ni kuhaya tondu tiga ni kuhaya ndingiekirio ati makiuga ngai ineike muoyo nginya mamakire tondu uguo hana gutire mundu ugaga ndi gukorora wakororire kuhaya uguo kwamba uguo rimwe makiuga ke muoyo ngitwara thibitari aya andu nduthi mangira manjia kuga tunengei matugacine tunengere iko riu nginya ni umakire na nikio wirago utekira mundu tondu ariri ni ona uria athondekire tathomaga nake primary muiritu twathomaga nake primary riu ni akite ndagitari already no kiathonde no ndamenyaga no ni ndamumenyire tondu githemba ndahurito ndungiamenyire riu ke okire police station after tumiro bisa mundu uyu ahanaga tene no akiona nenie riu agiuka kungeithia gu confirm kana nima niona muciari agiuka thibita kiria gaborithi nkurirariraga ugaga njira itu ni mukuo njira itu ti ikuhenia nginya hindi ndathire hau mbere yake ambire kunjira hingure kanua tondu andu othe mamenyaga ndire magego we riu thibitari nakuo guikara ihinda rigana atia tondu wi muhure biu mutwe niguo ucio riu ona nduramenyekana thibitari ndaikarire muthenya ucio na miandukire mari ya thirikari wikiria wiraia nduri urakioho aikai muthenya ucio ngitwaro police station riu ndi police station ndari thondekirwo muthenya ucio mwe no tuko ucio na tugitwarana muthenya ucio kuria nduthi yari muthenya ucio. What do you mean? Ohana uguo ni ukuohwo asa wathondekwo ku riu athambire ngithondekerwo general o muthenya ucio ni ndatwaro thibitari gutwaro riu thibitari riu after ndeka ati twatwarana kuria nduthi iri riu tumutimu cero guka cero ntokire cero riu no mia riu ndimuhure ni mobu koguo mutwe wina thina mikiha koguo ndathia guthuguma ndakira mathuguma uguo hanini ngagwa ngona nduma no mia riu kugwa riu ngikate murimo wa kugwa no ti kugwa kuruta muhuyu ukagwa ro rimwe ukahora uguo biu riu nginya maguru maya ndahurito maguru nginya ni mari na kiria na mari na ruo muingi nginya ungiruta itago atia
nginya guku ndambaga gukira ngarundi guthie ngamba ngaruga matandagika imwe niguo riu hote guthie ngamba ngarundi biu ni ruo riu ndarugama makahona riu after ndagika imwe ngahota riu guthie police station ntaikara wiki imwe police station niguo hote kuhona no ndire ndirahona riu no urathondekerwo wi ku police station kana no ndirathondeko yamba riu ngitwaro kianda guikurukio njera no kwi ndu matamenyaga kwi robbery na stealing robbery nya ndambire guthomera kioho giakwa ngimaka no mundu ndohagwo muthenya ucio mundu ohagwo after mwaka umwe oga kesi no nginya kesi ndungithi no nginya uthii urege tondu ndungitika robbery stealing ni kuiya kindu kiigitwo handu woka wakio no robbery ni ucemanie nginya na mwana atumitwo nduka na mugate na ciringi gibao umutunye iyo ni robbery yohaga maica koguo nie kioho gitu kiari maica kana kinyongo no guku andu matinyongago riu kinyongo ntakuoho maica riu ri ni mukuoho kana gucoka guthia atia tutikuoho riu tutianjirie gukesi November date 23 riu hinda riu riothe mugukorwo mwi ku police station kana asa twaikurukia mande gwetagwo rumande tikuoho riu kuni kuria mekiraga uniform cia mucie nguo cia mucie no andu aria ohe mekiraga nguo cia njera riu ithui twi kuu rumande ni ndanjia riu kugwa biu no Ngai ekaga maundu make tondu nie ndirakuhenia no gicau nakio no kiandeithirie mai ma mboco tondu manjokirie hinya muno no menya wi njera nduri ureitikirai riu haria ndakire ni kuitikirai ndambire ngitwaro general kwi muthenya ni andie niki nta miujiza nta mahoya ni maruta wira ndetikire Ngai December date 1 mwaka uriku mwaka ucio wa 2025 date 1 niguo ndetikire kuhonoka ndahonokeire njera no ndukende gwitikira ati uhonokere njera honokera raia ni ndahonokeire njera ngihonokera njera riu ngiririkana ni ndari no guo niguo njoke kuhona ndatwariro macini nene ya guthima andu mitwe konekana tondu ndagwaga biu ndaingiririo macini ne ngiuma niona maguru matiandurire ringi kana mutwe kana kugwa ni ndahonire hau ni andimenyaga ni atia ndahonire wa riu macini yaingira mutwe kuga thina niki ndiari na thina ona uriku ni imagine mobu ya mathaa meri na ndwa cemania na thina ni Ngai riu ri ni wahonoka riu December last year kwa undu ona kuhurwo uku urahuragwo last year ni last year mweri wa November date 23 ndio ririkanaga karira November 2023 last year riu wahonoka muturire ukoretwo hana atia muturire ko mwega niguo riu tukinye hau riu ndi njera niguo ndaririkanaga ndari na kiria gia spoken word talent ya guthondeka spoken word riu tondu kuria kwi andu maroka na stealing tukicitu tunini twa kuhutia muhiki uguo tukicitwa kurumana malicious damage guthukia indo cia mucio no mia moka maino mathiete kwina nge macindaga cira niguo no mia riu ni ndathondekire spoken word ya kiria ya mob justice ria ni yahurire kiamba ngithondekera kuu njera ndathondekera njera riu ni ya spoken word ya serious ya mbere serious yathiaga atia tatamba tuhutirie o hanini no joe kiria hau wow so we kuku njera no kuo uraririkana wina talent tondu kuu na ona itathiete na mbere nyambe ngwire gutiri kundu Ngai etigirito ta njera tondu njera kanitha ikoragwo ndagika ndagika imwe asa mwakira thaa 10 ni kanitha nginya 5 thaa 2 ni kanitha thaa 5 ni kanitha thaa 3 cia utuku ni kanitha na menye kuu we free koguo ni urona ihinda kuu njera meci ta yothe ko imihonoku na koraga andu mena cira nditu ndakorire ka kijana yake na miaka 18 uraigwa kena robbery ta 10 na robbery imwe roha maica unjire na kena miaka riu nginya we ukona ndui na cira riu aria ndetikire ndaugite riu ndathira ni aria twathomeire tukiro cira witu ni guita witaga riu ngitikira riu nginya ngitia muciari ibuku riri agikurehera kuu njera akindehera no menye maica ma njera makitagita wi tourist no ndugetekere gutwika tourist no menya niki mundu okaga ku no menya tourist maumaga bururi wa nanja magoka guku kuona mana gatiga mbia riu njera ukaga kuona na ugatigira mbia urona riu wakitagita tourist tondu njera ti Kenya njera ona federal tikoragwo thiini wa njera cikoragwo nja riu wiragwo ku waingira ti Kenya wi bururi ungi we tamba tuhutirie spoken words ni spoken art kana ni words words iyo
ya wekira wikuria njera ino ni a moment of silence inyitanite na Diabo my son no ndi na mwana no gutara tu vijana tutu tunini wow we mwiro igwiciria ni wakeigua na mbe unjithi muno makiria tondu ni wakeigua Gabu ndi mwanake muni Gabu na miaka igana ena gifather ici Gabu ena miaka 20 na no igua ni anyititwo na cira wa robbery akahurwo ni mob mathaa meri na by the way Gabu ni tari muku no ndari muku tondu no akigua ni ahuritwo akaga kuigua atwaragwo atwaragwo kundu kwikirita Mocari no bahati njega Ngai akimuteithia akihaya agitengerio thibitari agithondekwo na riu thaici sawa na maica ma njera nimo macungiriria korwo akiandika spoken word no ututhomere o hanini maybe ta chapter mwoguo tuigue irathio based on a true story na ngego present ndira present ra gukwira ati gukenie hii ni life inaweza kusaidia mahali okay a moment of silence for Gabu hivyo ndivyo labda ningekuwa nakumbukwa karibu ni chomo so singeziko kwa sanduku labda ningeziko katika sanduku la sahau sijui ama my burial lichangu kwa mrefu sijika wangedanganya nilikufa after short disease ni God walai cause your day walitaka ni rest in peace lakini walisosiku i rest nikiachia God the rest nikiomba for peace uswai chochote duniani uko na rafiki hadi uone rafiki yako nikani ya friend must fly to the end wacha tu iende hapo juu tenda poa nasema hivi cause imagine me my friends ndio walitoa mattress ni chombo sijama labda walitoa mattress cause walitaka ni the whole life enyewe walinibeba ufala juu walinipiga alafu akanibeba na bike kitu fani ati sikulipa fare ama labda venye nilikuwa nalipia maovu but si fare though sikulipa fare sijui kama mama anatoa ushuhuda juu alishuhudia imagine walitaka kuniua usiku alafu anipost asubuhi na love emoji sema kweli hadi sijui mbona waseme miti ni dawa cause hiyo day nilipigwa na miti hadi nikaugua but sina za kwa miti ni dawa cause after kupigwa niliponea na nikapona usikii kusema kweli bro mimi sikoenda gym but hiyo day walininulia usidhania walitaka tujenge mwili walitaka kunibomoa wengine walinichukulia mawe za 9 wengine wakanishika 9 so mimi nilikuwa nishafanya sub za minus nishaenda 6 feet hiyo day kusema kweli venye nilipigwa dika ingekuwa msee wa mayai anauza mayai imagine angekuwa amemaliza kuongea watu stock mzima lakini adika nilikuwa nimego against the 10 commandments mbona one stone na tulikuwa tumetoka kwa stone tablet but labda ningekufa ningekuwa rafiki ya Steven Jupia alistoniwa to death na ndio maana nakushow my dear son leo kuna vitu nimekaa mtu ongelele leo sitakuficha chenye my dear son kinaweza kumaliza duniani ni friendship hadi unaonekana rafiki yako ni a friend must fly to the end wacha tu iende hapo juu tenda poa my son usoi bia mseo ukishika usema ulikuwa unajaribu kuleta vitu new juu tenda kusema I wish I knew na juu new only wish itakuwa ni wish guaranteed and be guaranteed itenda poa my son God ya dawa kuliko drugs so my son usoi jinx into malijuana atusema utatumia malijuana kwa sababu mlijuana nayo juzi any type of drug usoi drug miguu kenda kununua kuskata utazitumia but acha leo nikuchanua before uzitumie so utakuwa unazitumia ndizo zitakuwa zinakutumia so my son kwa God so my son draka zishiki kuliko kwa God juu kwa God hadi kwa bila mikono si baraka bado utashika my son anajaribu kumaanisha pia time ya kuingia high school ikifika wacha wakuitea full juu atakuita mjanja wafanye kwa in high school so my son wewe kuwa tu nile dream yako ya kuwa pilot hadi ukose kupaa a lot my son wewe kuwa tu najaribu kumaanisha chenye tu na mimi wewe some education the key na ukiunganisha na holder itakupea doza kunwa hiki na jaribu kumaanisha education itakupea gari so uta have the key but the main key ni ya prayer cause hii hadi ukose doza kunwa hii holder hii sawa beholder my son sitachoka kukushow so ibia mse wewe hadi urarukiwe wewe tu tima shalti cause kwa God hadi ukose doza kunwa outfit hii si wewe jua tu kilove msha fit my son kwa God hadi time ya marriage kikam kwa Mungu ikuwa hadi utoangi sadaka lazima atakuwa faring so my son usifanye malaya ikatiza ndoto yako kwenda Ulaya atununua Mercedes fanya masia fanya usimize your destiny my son saina shade tears nikikushow so shade tattoo jiskata utachora tattoo ya Roswell lakini ukizeeka itakuwa managu so mission is the purpose so my son usitikie kusoma many years in school alafu information hapo every year in your ears ukose kuihia na kuyadhia my son mimi nataka ushike masters usiule na masturbation peme sansa sita kukushow so ya karasta jua elders watakuchukulia kama mop na usisahau mobiles kupea justice kitu mob justice za kukupea ni kuka just kwa ice my son kwa watakuita Gen Z
sema kwa hiyo gender Z ikiwa hata kuita generation alpha say no kama alpha hadi ya kuita generation X we find why inaachana na the past. My son so ifanya adolescence fanya commit adultery pia my son sasa inakombea mahali nipo mnyororo ya shetani fanya siku moja wende change kwa makarau akaweka chains atijua mnyororo life yako ikose kuwa nyororo say no to crime na wana utairai madi na karau akipiga ndirau town. Hey, wow, congratulations. You have a very good talent. Niki ugutumona warikia cukuru kana hindi no wi cukuru wage tariki gwiciria kwandika tariki spoken words ici uramenya ni ta Ngai endaga atiriri tondu njera yaktagita garage no garage ugo tondu uko na maruthingo manene mya ngari ingiragio garage kundu mutaramiona igathondeko ikauma riu enjeru riu ni ngabuongi ti uria wa nduthi wa tene wow so urenda kunjira ino wathondeka wi kuria njera wetio yua mamu ibuku riri akurehera kuria njera ambire akindehera rimwe rikiihura na wiki imwe. What do you mean? Tondu riu kuria we aido riu ureciria wakwa no menya ni ndakinyita karamu ndeciria ni topic ino ni nyandikaga nginya muico na ndicokagiraga ni kwandika tondu ni talent ikia tuna umesomea ni si ati ku force ni talent so you are talented in spoken words haya turikiririe horo wa njera nigetha utwire o hanini horo wigie the spoken words haya gugucoka guthie atia riu gutwike ati riu ni warekererio kuria njera na ni waima riu no we free riu na ndi kuria njera after kuingira spoken word umenye gita talent yako ni inaweza kusaidia. Wow. Gika atiriri ngianjia riu ndaingira serious na spoken word riu ona kwina ageni ni kwina ageni riu ndani yago topic ta kiroko kwina ageni kuria njera tondu riu nginya maabitha aria mekuria ni magutamburite riu mamenya kwina new talent kwina tondu gutiari na talent teo njera riu ndanjia kuneo presentation wana kwe mundu CS wa njera ukite ngineo topic kiroko ya miti kuthona imagine uheto ta thaa icio andikire miti na ngimiandikira na ndaika 30 na ikirika na igitwika poa ngimugira na ikimukenia na akiuga ni angurira cai no amenya ku ni njera ndungiheo mbia riu ni uria oire no unaelewa nikiona ndakwira we urathikiriria nona talent za kusaidia tondu hiyo spoken word hiyo ndathondekete amiti no menye ungiona ndurari ho handu we thie na mbere tondu andi wone ulipi thie na mbere tondu ni after dauma kwi kundu kwari na Ndakaine dam kwi kire yari kuo titene o mweri uyu yari kuo ya miti ndathire ku ngiugira o spoken word yo ya miti kuria itari hiro na igwa njera ndiari hiro no o iyo ndandikire ndi njera ndathire ngimiuga Ndakaine dam tukirutira ngitwaro ni my cousin na kindwara ngineo kiria riu kiria go presenting ngikenia agenie riu makianjia kunjira wina ingi riu no kindu kia mbere ni tathiete na mbere ungikenda kindu ng'ang'ana tondu twakinya ku twaimiro chance no nging'ang'ana ngigia mundu uria riu hindire gakinya time ya go present akiuria atiriri andu amu asko kana thi wasko tu tunyamu ku mwena presentation yothe kwi mugeni makiuga asa riu thaici niguo aririkanire kamundu gakumugiaga gito jamba ngirora andu uguo ngitheka magitheka ni andi amenye mathekire niki kianjia uguo kunyita stage kiria ngiuga iyo ya miti ikimakenia makinjuria wina ingi maigire strong riu ngianjia no ndiamaugire maica makwa na mundu arathikiria no amake tondu twari nao kuu ngianjia kumugira ingi ndarutire yakwa ya mbere ya thimu yanagiragia uhoro wa thimu anto kumihutia hanini twarikia iyo tondu iko mutwe ngibikati uhoro wa iyo ya thimu ngimaugira niĩ after gwika kindu niguo ngwira ndakwira wike kindu na ngoro mwe ningi thi gwikara thĩ ngĩtwo nĩ ũyũ madam akianjia go present ũguo akenjĩra tumefurahishwa na talent yako ngiuga anjia kuga atĩrĩrĩ nĩ ndĩrona mheshimiwa agĩcoka mũhuko akĩruta 5,000 nona akĩaratia andũ niona ndũgamĩte hau icio mbeca ndanjia gũthambio na mbeca ũguo andũ maroka manjia gwĩka atĩ na mbeca icio maneire ona tondu ndĩna kanya thengio mũno ndegũrĩire thimũ ndegũrĩire rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ rĩ nĩ ta mweri ũmwe mũhetũku ona nĩ ta wiki igĩrĩ because I can see that phone is new rĩu rĩ wauma njera rĩ tatwĩre kana ndũrĩ ũrarĩkia ũhoro wĩgiĩ njera asa no wahorirwo rĩu after how long ndaikarire mĩeri 5 tondu raumire
Waumire ri? Ndaumire January, February, March. Ndaumire March kuu muico. March ya mwaka uriku? Uyu turi? March akiri hindi asa nduga atia. Asa ndaumire March no ti muico ikianjia. Tukiri March mweri uyu turi? Thaici twi March thaici. March kana February? Asa ndaumire March. Koguo kiambiriria na kuu kiambiriria date ndaumire 29 Feb. 29 Feb. Okay. So na muturire ukoretwo hana ateru kuma ni ugarurukite watura ni wahonokire. Ndahonokio ona thaici no ndoirie honokio wakwa tondu ti ngabu. Riu thaici ndirahota kwariria andu tondu ndari ndete to nginya kanitha. Nge present ni njui andu aria mathia kanitha ona nio ehire andu ingi vijana. Ngithi nge present iyo na kijana ungi after ndari kiagioka akinjira atiriri agioka akinjikiria ngiri na ni muruto akinjira atiriri hiyo story yako imenisaidia miadi tulikuwa twende tuibere na hiyo na kiathi umaiyo no ni amaka ana aki appreciate na ni kijana no mie kijana kuona ngiri na we muruto ni a long story riu ngianjia kuingira riu uguo kwariria andu ruona this week ngeciria kwanja mwalimu wa Vithuramji deputy thengio ni anjitite nyariria ruto no kindu kingi ni ndigathi kwariria ruto ngathi tariri talents day juu najua nikienda niongeleshe wanafunzi wakiwa wameketi hata nichukulia serious lakini ndathi na mimi ni kijana ni njui riu ndathi ntamuthenya wa talent makuigwa talent ino ndito sawa ni maguthikiriria mena gikeno no muthenya umere ati wathi kumatara I won't take it that serious. So apart from kiria no ri ino ya you life ri hena ingi wandikite eni ta muheshimi wa Ndindi Nyoro ni wa kuria kiharu ucio ni arutaga wira muno ambire agitutumanira chapo ithano mundu na igwa mu 850 njera na stew akirugamirira tukiria thiguku no menye kuria thiguku chapo ni takiria ni thahabu wi kuria njera ni thahabu tondu wi bururi ungi koguo Ndindi Nyoro agucoka amutumanire nginya thiguku ya chapo na stew nginya chapo na stew mena manyitanire Ndindi Nyoro njire na muthuri ungi arutaga wira muno tago maguna andu maria cio riu ndi kuria njera tondu spoken word cio nyingi thondekeire njera ngioya ngithondekera Ndindi ngithondekera ucio ngithondekera maguna supermarket yake kwa advertise na ngithondekera njire uyu akona kambuni iria ngimuthondekera kiria giake kia sukiria Dalton hotel iria Muranga ino irahingũrirwo ngimuthondekera na yake ya kwa advertise kumera ni thengio tambo tuhutiri ino ya mubunge tutingiahutio ya muico twambe tuhutie cigiri ni ndaihu aca ni ndaihu no kuga ti ndaihu okay sawa koguo na wi hau ukorwo na duka kana hoteli kana kindu giothe kana wi mu MP na nienda gu campaign no nguthondekere spoken word cia gu campaign ndina cio nyingi muno thondekete ndauma riu ino ni ya ku advertise tugithiaga na mbere ri no ambe uheane namba yaku taringi mundu ngienda spoken word ya taringi wira wake kana munene uguo mundu agikunyitia na namba iriku abu tondu namba ni kiria ni njeru ebu ni njeru okay sawa no ni mwiroreri namba ni ngugwikirira hau uguo ni agutuhengera namba twire spoken words icio ihenya twambiririe niyo ya Dalton ino ni ya Dalton dia Dalton Hotel Restaurant mbona urembeshe Muranga hivi yani umefanya sisi kama wana adventures kwako tuisema kwako area din niende ma hometown niende kwako area din toke ma hometown niende Muranga town cause nisha find you my best hotel restaurant yani nisha find Dalton Hotel Restaurant ushaikuwa in Dalton Hotel Restaurant located in Muranga town next to Family Bank. It's the world Dalton says, you know what I mean. This is not only one of the best but the best hotel restaurant so or west Dalton Hotel Restaurant is the best. So ishtuko ukiwa umekaa upate tourist ukiwa umegoja kuhudumiwa cause the services offered are convenient. So acha unasikiza ni kuconvince kama experience one na make sense. So mimi ningekuwa wewe ningechukua that one step ni step forward ni kuja Dalton ni kuja nidanganya my eyesight nishaikuwa na hotel restaurant abroad. Hapa Dalton Hotel hakuna kitu hakuna hadi kwa watu wa gari hapo nje kuna mafuta. Na ukitaka kwa mimi Dalton uko na haja na customer so na sio wamekea customer choke kwa kila room palipa kwenda haja na jaribu kumaanisha hapa Dalton the value me and you
And that's why kuna menu iko beautiful decorated and fixed price, so that saves your time. Na pia ukiplace your order unaweza kukunywa hot coffee kuma koja kuserve your food kahawa. Hapa Dalton, to be honest, their menu tags are clear, so acha nitagadha hotel restaurants kuja benchmarking, so unaweza order. That's why kila kitu iko in order. Uzuri hapa Dalton, ukitaka kupakiwa your meal unapakiwa in package, na ukisikia kuna kupakiwa food unajua hapo nje kuna car parking. Pia kwa wenye wapende ku expose their cars ama ukiwa na secret meeting, don't worry, hapa Dalton kuna hadi underground parking. Pia wewe unasikiza na juu take your time to hear me, wacha nikuibia siri ya next year's Valentine. Unaweza kama experience their love language, ama pia ukam na your love party na uingie into a love competition. Juu hapa Downtown kuna Mr. and Mrs. Valentine, so niko sure more than % can count. Your first night to come utapata crash with this hotel restaurant, and to their dear esteemed customers, your next day is more than a visit. Nasema hivi juu it's an experience of effortless luxury. Imagine pia watu wa Forex wanasema Dalton ndio form, juu kuna form zenye unaweza sit back relax ukitrade, na juu beside every form kuna television, ama juu in every room kuna smart television. Na juu pia unasikiza umeanza kuona Dalton Hotel ndio form. Na usishinde mbona unasikia unavutiwa kukam, ni juu kuna wifi, that's why mna connect. Pia ukitaka kurudana na your ex na una words za kumshow where to come, juu their exterior inavutia, so itakutetea. Na juu nataka mrudianwe, their interior itamvutia, so Dalton itakusha act ya mediator. Usikia inaje useme Muranga haina form na ni umegojo in this chill spot. Pia imagine the accommodation room kuna housekeeping, when you ensure your room is tidy and clean. So kitu fani ni ati kuna house inspection after housekeeping services, so how do you spend your night, your health safety is catered for, yani was fall sick, so sick to know the place ukama ku treat poa, na usisahau kubeba mpoa. Kitu kingine inanishtua na Dalton ni ati bado ina act kama tourist attraction site, cause ina act kama Muranga viewpoint, so unaweza kama face wa kupeleka rooftop face the whole Muranga town. Na ndio nikuweka tumaini wa mini sil Dalton is located next to a roundabout, so hadi ukikama utapewa mtu kukuzungusha the whole building. So meet their 3 tributes, good food, great moments and happy memories after great moments. For booking just flash their number 0711 555 849. Skatai number ni lakini services unapewa 100%. Kitu special na Dalton ati their food is categorized into 2, spice and non-spice food, so it's your option to be served by the meal that satisfy your thirst. Their chefs are highly educated on catering, so unajua pia unasikiza umeanza kuimagine the tasty meal found in here. Na ndio ni kuprove the meal is tasty, ndio maana hadi unasikiza hujasikia njaa tukikula story tingine na nishtua na Dalton ya tina Tesa 3-in-1 restaurant, so ni umegojewa ukami enjoy freshly prepared meal in a warm and relaxing environment. Pia ukiwa na wedding, rush, or graduation, ama ukiwa na meeting, hapa kuna many conference rooms zinaweza occupy more than the capacity you have. Their vision ni kufungua beauty and massage spa inside Dalton building. Lastly, adika wanaume zivaa tights, bado security ni tight, juu every room inafunguliwa na cards. Pia hata kama services za high class, at least bei ni affordable. And to their dear esteemed customers, wamenishoni wa show, thank you very much for being part of the family. Wow, thank you so much. Actually, this guy is so talented. Where? Ni talent wena ya mudo weko gabu. And by the way, horosho wege Dalton, that is very true. I've been there, and the place is amazing. Their food, nimeenda hadi huko rooftop, dero ile Muranga yote. Ni tourist attraction site. Na datigire rĩu magithondeka the spa yo ndaigwa wagweta hau musiji ama bado it's ongoing ama imemalizika. Wow. That's amazing, man. Yeah. You are super talented. Rĩu gima nowe garifu tuge odo othe ni uri gitumi. Aikoro Ngai atumire uthie njera nigetha ugoka taringi kwimenya baadaye ni undu wa uhoro uyu. Ni tondu wa matha ndenda utuhutirie ya mubunge Ndindi Nyoro nigetha tuthie turikitie uguo. Na hena ya muico tukuhutia Gachagua. Oh, hena ngina ya Gachagua. Wow, gitungati. Mr. Rigiji. Mr. Rigiji, ino ni ya Mr. Charles. Mr. Charles? Uyu ni ino ni ya urio. Ni undu wa time. Ni undu wa time. Hello Mr. Honorable Ndindi Nyoro. Kwanza kula tano before tukule story. Receive my greetings from me for your great works. Hope uko poa your love and work states. Don't worry, this strange voice, it's one of your followers talking. Though a few minutes I was writing this poet. Leo nimeamua kwa hamu na gamu, lazima ni raise my voice ndio hadi your works julikane the whole world, ndio hadi other nations kuje benchmarking Muranga. Sijui nianze wapi, lakini jua love story ilishaanza, wacha tu nianze na love story. Our love story ilianza safari senyo, ilianza safari ya kujengea barabara. So vanya tutengenezee barabara, si love yetu kwako si ulishaijenga. Na that's why haitakuwa na mwisho kama venye tu barabara haina mwisho. Na jaribu kumaanisha love kwetu kwako ni moto hadi time ya campaign ikifika. Ya opponents hadi wakuja na zima moto
the love we have for you hadi hawezi zima. I personally for the love I have for you I can even take a bullet for you. Na si ulitengenezea hadi osiso hadi sickness haitakuwa love weakness. Wajua tu those jaunga wa love itaishi kuwa strong. Na si ulitengenezea hizi osi to say 46 so kura zetu utaingangana kuzisik. Pia asante kwa kupea hosi ya Murang'a new face. So hadi saa hii our faces ziko na joy cause hadi doctors tuna face. So hadi kama hiyo time ya uchaguzi nitakuwa msik. Hadi niugue zaidi na nikakuchague cause you are one man in a million and this millions of people deserve to be served with you. Twende next. Asante kwa kututengenezea mashule kama my former primary school Vithuramji na si ulituwekea tiles. Nasema asante juu watoto most walikuwa nazionea kwa movies za Nigeria. Pia after kututengenezea barabara kozunge ibaya kila mtoi gari ya kumpeleka shule na si ulifund shule most na bus. Kama mimi nakumbuka those years hadi tukienda trip tufike bus stop si alafu kwa inge stop. Na ndio maana hadi school driver angeizima basi juu ya love story ilikuwa ishaanza jani. Imagine hadi tukiwa stopover love kwa tu inge stop. See the love I had for you even still I was young. You are such a kind-hearted man. So mimi niko sure more than percent can count. Hadi Jesus akeza kama time like this atuambia tumuonyeshe one kind-hearted man. Imagine 100% would save us. Mr. Didi Nyoro na ndio tondema huonekana asubuhi. Mimi niliota siku moja ukitu address kama wa president na mimi naitwa Gabriel nimeona ni professor in daylight. Mimi sisema ati one day mimi najua utakuwa president ndio tuongoze kama president Dr. Mr. Didi Nyoro for many years. Si lazima ucampaign cause sisi kama Gen Z kwako utasema Z kwako utakupea 100% of 101 na hiyo wane ya mwisho sikusitue na sini yangu. Nakwambia sio lazima ucampaign cause nitakuwa nishafanya sifa zako zienee kama moto wa nyikani. Pia asante kwa rural areas kutengenezea daraja na ndio maana sifa zako zita cross over the whole nation. Mimi niko sure hadi hiyo time yako ikifika utakuwa unasema tupeleke Kenya kuwa kama Singapore cause najua before your presidential time Murang'a will be more than Singapore. So Mr. Didi Nyoro mimi nakupromise hadi kama tunaambia ngoma maskini ndio watakuwa naingizana ufalme wa mbinguni mimi hadi nikufe fast. Don't worry juu utapata nimekuwekea space. Mr. Didi Nyoro na juu our love story ni tamu hadi ningepewa chance funge ndoa. Mimi ningekam na my sister ndio akuwe flower girl alete maua kozila vyetu jaiua hadi maua angeleta ikose maji hainge wilt cause I'm a witness of your good works. Hey, yo man. Wow. Mubuge wako reke haru Didi Nyoro no wakeigwa mwanake cio ena taranda muno na ushaipatana na yeye? Hapana, nimetafuta chance lakini unajua bila connection. So ona doi kana wina nyamute no no nyendete ututanathio wambe umwariri because Didi Nyoro ni atwirораgira muno wambe warie na mubuge waku. Mubuge wako ni no nyende njitagwo Gabriel Macharia nyumete ku itora ria nyumete kiria gia Kiharo ni no nyende undeithie go present re nyamu ino ni to go present ni mani wikite wira tondu meri ona ndari njera ndakorire barabara nyinge ciikirito ramio na ndatukanagira go karigo ni tondu mukuyu ta ungiringira mukuyu thaici we mugeni no menyekane tondu wa ndoro tondu kurite Murang'a ndungi wi waku ndunginyitwo ni ndoro koguo ni aturutire wira mathukuru ni ekirite tairo nginya basari ni anite guteithania to kwaria ndiraria ni kindu ekite tondu na mungingira kiraini giake ni ekite. Wow, thank you so much. Nigetha turikiririe utugire wegi ya gitugati ya Gachagua ri no nyete ringi uthwire riu kuma waima njera what are you doing maybe apart from tarigi ukorwo ni ureka the spoken words ni uraciandika ri na gutuika ndukiri urakinyira taringi mundu ta rigathi wa Gachagua kana Didi Nyoro ri ni ati ungi ureka hena wira uraruta apa taringi daisi direka marketing wina ta kambuni ngoka guthondekera wina kambuni yo any kindu giothe ona wita mubunge wina mubunge ngi wa Nyeri ari ku ndakaini akinengera wira wa kumuthondekera nake ni ndiku ni ngumugira ni ngumwika ati muthenya ungi riu daisi direka marketing spoken word ni ndratwara ni ta wina hoteli wina kindu giothe ungienda kimenyeke uguo riu niguo ungika niguo riu ungienda gwika ona niguo nyanjitie gwika niguo wambiriirie gwika ona mundu ta Stanley Havens ni thondekete advert na ngamatwarira riu njetereire approve iku approved okay sawa na tarigi apart from riu tarigi gukorwo ni ureka icio marketing cia kiriari he wira ungi uraruta wa o muthenya asa riu niguo ning'ang'anite tondu na ninyandikite kuma riu nyume ndiagite kwandika spoken word 15 riu cia ku market
theri unaona riu no ndiritaraga andu geto riu ta thaici onawe wathike ungikoro na thukuru no hote kwari toko ndaragiragia andu meici andu 850 na ni meici mitheri no hote kwariria arutwo acio aku no ni tuguka kari talent ona ungikoro he muciari mwana waku ni akaugiyete ni no muhenie ni kazi ni aku aroka gucera na ni tukwaria nginya ungikoro wina girl child aingirire wendo munini ni kona spoken word ya dear girl child ya kumwira wow ndakaingirania na maundu macio tugire ya rigiji na no ediko neo atoko no ndagika imwe ya muico njuge ya girl child iyo ya girl child no nginya girl child tondu guca no igwa ahutiririo horo wigie wendo wa mapenzi ya nini wendo wa tene ni tene asa tene i rikadogo sika andu aya over 18 na i nyuma agikorwo ndukinyitie miaka 18 utige kuingirania na andu icio cia kiwendo utige kuingirania na andu na athuri uguo iyo ni tukumithikiriria tuigwe ri hana no in the meantime twambe tuthikiririe ya rigiji ino ndamiandikire njera muthenya uria aikagiragio tia gas me kanitha ndamiandikire muthenya ucio utuko ucio. What do you mean? Riria maikagiragio tia gas na guku kiria gwita gwatia ndigirikana ni kono toneire news njera ngimiandika hau uhoro cio ngioera serious yo nda koguo mundu angendeithia kumukinyira bado no undeithie tondu andu a Ngai ni guteithania niguo raingira hello Mr. Rigiji Abu kwanza kula high five before tukule story. Leo my story ni tamu sijaongeza hadi kachumbari. A moment of silence for Rigiji. Thank you. Mr. Rigiji ni kali hadi najua your opponent wakisikia watatense na ndio maana Mr. Rigiji nimeamua ni present in daylight hadi ndio your opponent wa test cause kwa tu outside ya past tense. Mr. Rigiji imagine pia mimi jina yangu inaanza na G. So nitakuwa imara ka West ogopa hadi wakupiga na rubber bullets waambie na kopesha the many love I have for you. So Mr. Rigiji, kwani your opponent hawajui in the alphabet G comes before R. So Mr. Rigiji reads, others like Mr. R follows. Mr. Rigiji na kupromise kura zetu uko nazo 100% of 101% na hiyo wani ya mwisho sikushtiwe na sini yangu. So Mr. Rigiji, kwani your opponent walikasirika venye ulitoka chamao for good. Mr. Rigiji waambie wewe si Rigi S atu walikususpend. Wewe ni Mr. Rigiji uli go for good. Mr. Rigiji na ni kweli paka akitoka panya hutawala tafakari ya gabu. So Mr. Rigiji nakumbuka ni juzi tu your opponent alipongeza mtu juu ya kuhug mti. Kumbe alikuwa anajaribu kutuficha na juu conserve the environment because after this si alikuwa career to gas ya sex na binadamu kwa usali tupa gas mbaya church. Mr. Rigiji kwa your opponent anataka nyumba God nuke kama kwake. Mr. Rigiji kwa wajui ligi yako iko juu hadi wakutupia tia gas kwa church kwani your opponent walisahau God amekupea gas enough. So Mr. Rigiji mimi nakupromise hadi wakupiga na marisasi wacha tia gas kwako kura utapiga. Mr. Rigiji unajua opponent wanadhania ni kukutesa but kumbe ni kukuharden kwani walisahau experience the best teacher. So Mr. Rigiji ajuja sausi ni juzi tu opponent walitupia tia gas tukiwa kwa church. So venye walitupia hizi tia gas walisahau venye walitupa na tulizi inhale na tukazi excel. So venye Mr. Rigiji tulizi inhale tulisema wewe ndiye in. Alafu venye your opponent walikuwa heartbreak tulisema sisi kwetu ndiye our ex. So Mr. Rigiji hadi wakitaka turudianwe tunaambia semango wasemavyo Waswahili mafi rudingi tokako. So Mr. Rigiji na si opponent wanatanganya ticha mayoni ya wheelbarrow na mabiashara zao zinajengwa na marobots. Mr. Rigiji imagine your opponent hadi walifanya ni have hate for color yellow ama labda ni venye washaanza kupata yellow fever kujua chama yako ndio top. Mr. Rigiji kwa ni opponent amesahau ulimsaidia pate kura mlima. So venye tu Mr. Rigiji ulimsaidia hivyo ndivyo 2 meters saidiana na wewe lose kula mlima. So Mr. Rigiji kitu ananishona huyu msee wa your opponent na jina lake ni la 4 letters but with a lot of bad history. Hawezi kuwa kaa wewe jina lako ni la many letters but with no bad history. Mr. Rigiji nakumbuka your opponent sanya alileta bottom up. Kumbe alijua mama mboga hata elewa kizungu. Kumbe ilikuwa ni kupandisha uchumi juu. So Mr. Rigiji kwako tunaweka right na juu ya opposition walikuwa heartbreak the year our ex. So hadi time ya campaign ikifika hadi wakuja na zima moto the love we have for you hadi hawezi zima. So Mr. Rigiji imagine hadi time ya campaign ikifika huyu msee your opponent hadi anze kujitetea na kujenga affordable houses. Si mjanja cause hadi hizi affordable houses mama mboga hezi afford cause she is not able. Kazi yake ni kushinda kusema tuinue mama mboga lakini mama mboga ndiye alikuwa muinue. Mr. Rigiji Rigathi Gachagua on stage is Gabriel the poet. Hey, wewe Gabu.
Iyo yari hidden talent we. Ndwarutithagia taranda yaku wira. Wira wari nduthi. Ne nduthi. Kururia. Wow, thank you so much mundu gwitwa Gabu. No nyende ni ugutwira namba yaku otho mwiroreri. Namba ni hiyo nimekuwekea hapo hivyo. Namba ni no tukwaragia nayo i. No ngwire thaa ici. Oh, no njire thaa ici. Ni yo tukwaragia nayo but nimewekea mtazamaji hapo kwa screen in case mundu angenda taringi gukorwo akiandikirwo poem uguo kana guka gukwariririo hau uguo taringi wira-ini waku uguo no ukorwo ukirich Gabu through this number 0796 54 45 55 0796 54 45 55 Gabriel Masharia ni 0796 544 555 0796 544 555 Gabriel Masharia kakadi ya galcha dia galcha ndikairetu ino na ni njeru ona ni muthikiria ni kia gukorwa mbere kumigua ni ukoyo wa mbere kumigua wow no akigwa mwiroreri mwanake uyu ena taranda na no akigwa mitugo miaganu tondu no tukimitire mitugo miaganu and bad company no imagine Murata riwe watumire agerere maundu macio mothe tondu we actually ona ndwabangite kuria we ni Murata waku watuma uigire thiini wake wagiterenge kiu kia uici na tondu we wakire kadere wa nduthire niwe wagitwarire nduthi ukimikinyia kuria guo na agicoka ukirehero agiukana andu aya nginya kwanyu muci ukihuro ukienda gukua thaa ici turari uguo Gabu ndangiri haha tondu abangite gukorwo agicinwo so riria athire njera niguo riu angunduire ni ari na tarandengi tondu kuria njara idol akiambiriria gukorwo akiandika the spoken words ni tondu yo niyo talent yake tukihinga gwenda turikiririe na ino ya girl child na nigetha tuthie na mbere na kukimenya hihi Gabu uria maundu ma ugicoka maigikare ya girl child tukirikiriria dear girl child story come wacha hii si come wacha hii ende dear girl child in this journey kuwa kaa jani yani wacha wakuite mbichi juu sikatai watakusha umeiva lakini kumbuka tabia wa Kenya hadi ambio va imeiva lazima tafinya sikatai atakusha amekufungulia roho so hadi akusha amekufungulia roho mwambie kaa roho yake ingekuwa imefungwa angekuwa amekufa mapema. So girl child najua wengine watakushomiti ni dawa lakini kumbuka ukimwi haina dawa. Wengine watakubeba ufala wakikusho ati wewe ni taste yao na imagine his favorite food ni chicken na ukisikia jina his favorite food ni chicken kumbuka mtoi wa kuku huitwa kifaranga so usitikie kuwa his chick. So girl child usitikie kusomeshwa na basali alafu ukose kupeleka mtoi wako shule iko na basi abebe na basi annually. So girl child hadi wakushosheki to the max ama akushosheki what your mama gave you. Wewe mwambie mamako alikupea masomo so usitikie kuwa dawa yao kuzutaitikia kuwa dawa yao wakushake 3 times 1. So girl child hii gender ni funny sana cause imagine una date mse ukijua mtawana alafu na mshow ati yake nikielewa nitakumiss na bado imagine mnaendelea kudate nikielewa nitakumiss na nasikia bado mna date. So girl child hadi wakushoweni mrembo waambie we are all beautiful in the eyes of the holder hadi akushow hawezi hold your beauty mwambie God is the holder cause na mengo he is our beholder. So girl child hadi akuchocha na smile hadi uone nikaa your love inazenda miles wacha isha mileage pia sikatai hata kupenda hadi uone nikaa love iko jealous pia sikatai hata kupenda hadi love speed govern ip limit so hapa hata shiko na NTSA jametisha love limit pia juu mtakosa kutumia love belt kama kinga na si hata mess so hapa hata shiko na NTSA imagine we girl child ni utashika ball. So girl child mimi haina haja atutoke shule kusema school motto uende kabebe mtoto ati jina girl child change ya kuwa mom child yani wewe ni mama na bado wewe ni mama ya mtoto mtoto ya mama fulani ya mtoto jiko na get girl child. So girl child hadi usitikie kuwa so girl child imagine after boy child kukutumia atakupima akikuita mama pima. So girl child usitikie kuwa with the instrument utakume sawa with the instrument ikipima sana inaweza haribika tafakari ya Gabu. So girl child kama mseja kupeleka kwa mamake jua yeye hana dreams za kufanya mama ya watoto wake. So girl child kazi ni kumkiss na ulimi na hadi ujui imagine hadi ujui her mother tongue. So girl child don't abort your mission so mission yaje uabort juu utabort upate ulishamaliza nyota ya kupata matwins kusani uli pia na usherati sikatai wewe usema na kazi ni kazi lakini kazi ya kuongeza body count si kazi na ujambi ya body count zitaongeza kwa hesabu ya next census. Ala
Chenye tuna mimi we girl child. Make it in life upate doza kunua gari. Hadi ndiye yeye boy child asipata reason ya kukubeba ufala. So girl child, usitikie kuwa dreams za mamako. We tu dream big. Sikatai utachochona wengi. Imagine kijana na hana kazi na anakushotukeza mpea chance atakupandua kaa biashara. Mwambie huko soko. So girl child, usitikie win your heart juu amekushia koisa, ati juu amekupost, utapata amekupost na ni wewe tu una view. Cause utapata ameblock hao wengine. Na hivyo ndivyo dream yako ya kuomoka itakuwa ishatoka kwa block. So girl child, maboy ni wajanja. Imagine kijana hata sitakati hata kushow hadi uko na rabbit teeth. But hadi akushow uko na rabbit teeth kuwa sungura mjanja. Cause sikata hata kushow so hadi akushow uko na rabbit teeth. Wewe mwambie tu na jamora primola kana ni scissors na ikiongeza sana labda home, si ndio? Pia girl child akushow uko na haga. Waambie ni favor ya kusoma verse ya Hagai. So girl child, usitikie kuwaste your time jame kushow koisa. Sikata hata ishi kukuita kwake mfue. Bado ya chunga mapenzi yenyu so ikam kufeed. Pia sikata hata kupenda hadi sikia nika heartbeat zenyu zina beat the same. Bado ya chunga love yenyu wewe pata two ball uone mapenzi yenyu ikam kubit. Pia sikata hata kupenda hadi pia sikata mtapendana hadi love yenyu kuwe moto hadi mtoe your love moto ati love you till infinity. But we tu girl child pata ball uone in between 8 and 50. So girl child umenisikiza, hope nimesikika. Thank you. Wow, girl child. Nini wese heno dogegi ogerera girl child. Tafakari hayo ya Gabu. Gabu si babu leo. Leo ni Gabu. Leo ni Gabu, leo si babu. Leo ni kutafakari ya Gabu. Na umesikia? Gweciria how do you kana heno dogegi ogerera by the way tondu no wakira muiretu wi hau munini. Uragera tariki kuhena henio. Ndiakirega kuhena henio. No ukihenio karoraga ona uri urakuhenia kana ni mundu mungitwarana nake hard. You know, ti mundu mukuru, ti tariki nduri urakinyia miaka ya gukoro kigira thini wa ndugu cia kiwendo. Maundu macio mothe twerwo ri tafakari hayo. Gabu tukirikiria tariki ni kiugo kiriku kia mwisho ungikiuga tondu ona nduma ni Kuingirio. Ni ingiuga ingiamba ngwire wewe ta kijana tokora gubangite kuyo mothe. Ngikwira manduka ndukaiye kindu kia mundu kiruo tondu ke ukumutiga kirira. No menye maithori ma mundu matiuragiraga toko ni uri waigwa kindu matiuragiraga. Koguo na thaici ubangite kuya ndugetikire we uhonokere njera. Honoka thaici. Eni, wana tokoro ni wiyete na ni umenyekanite ndukaiye ringi. Mundu ni agotwanya tukanya tuingi muno. Tondu we no igwa waire rimwe no kinyi. No igwa ni rimwe no we wiyete maingi na nduri wanyito. Alafu ngukwira ati mwiroreri nyona mungi ni request ringi. Riu no njuke muthenya ungi utari wa kieha. Riu njuke ndime present spoken word ndina nyingi muno ingi mikenia. Na ndiramenya atiriri no tuguthi na mbere na uko tukiaraniria na through namba yo twaheana ya 0796 ni 544 555 0796 544 555 niyo ya Gabriel Macharia. Gwiciria ni ndamiuga wega 0796 544 555. Yes, exactly. Iyo namba niyo ya Gabriel. Tarige we hau uguo no ende mwanake oke tarige hihi thukuru-ini tarige we na kambuni urenda tarige advertise tarige ona we na igongona ena spoken words nyingi muno cia gukenia nginya ageni no mwite kuhetukira namba iyo uguo na nigetha tuthi na mbere na kunyitirira mwanake uyu na nigetha ndakanecirie tarige gucokereria uhoro uria watumite athie njera ni tondu giki nikio kiheo giake kiria akiri nakio. So thank you so much mundu gwitwo Gabriel na ndirehoka Ngai tondu ni akwete kiheo kiu no gigutware kuraya muno no igwa nginya ni ukiandikire atongoria anene guku bururi-ini na ona mikawa ona kambuni nene guku bururi-ini ngihoka ni maguthi na mbere na gukunyitirira gukuhengera wira anigetha kiheo giaku gigutware kunene. So I'm wishing you all the best na maundu mothe ni makwagira mwiroreri tuma na mundu wikene ta Gabriel no akiugwa thabari yake uria koretwo ihana no ni tondu wa kiheo giake Ngai ni athiete na mbere na gukorwo agikimuririkana na ni kiheo kiu ni giatumire ona agikorwo agithie guperformera andu matiganite na no aririkana kiheo giki akiambiriirie enjera anyititwo ni undu wa wici wa nduthi na nguririkanie tiwe wabangite kuiya nduthi ni murata wake actually a transportagira murata wake nduthi ya kuiya no kemehia mothe makimugwira ona ni ahuritwo ni mob justice akahana ta akua agitwarwo Mocari ngari-ini ya thigari hau niho akororire akana akihaya makigwa esawa emoyo agitwarwo thibitari agitangikirwo na thaici esawa ni arumire njera na atwira ni arahonokire wahonokire tariki imwe December niguo last year niguo ahonokire na uhonokio no wanyitetie na ngabundiria menya kana nduthi no uratwara tukirikiriria
ndamimenire no wamenire nduthi so thaicio na ndungienda ati gukuana na nduthi kana ki asa okay ni sawa sawa so haha uguo na taringi ona ungikorwo wina wira ungienda kumuhegera thaici ndari wira thaici thigo kwandika arandika spoken words icio no ende ni wira uri tore koguo ungiruta na ni ugututari ni watho wekiraga gypsum gypsum tiate ndamenyete muno no uguo no kindu ingenda ni marketing no me marketing epo atondo no contract onyita kata kambuni ta 10 ona no umira wow sawa sawa so mundu wi hau ungienda kumuhengera wira wa marketing namba yake ni weyo etagwo Gabriel Machere gatho cia mwanya ni we wetekera ukorwo kirora video ino kuma twambiriirie nginya thaici twarikirira kumenyithie no wega angikorwo urera video ino rita ria mbere nguhoe na gitio wetekera ukorwo subscribe kana go subscribe haha Gikuyu Flavor Media ufollow Facebook page itu Nyarari ya Muranga TikTok Nyarari ya Muranga na wona weka uguo Ngai wa muyo na gukurathima ndire na maingi ngwenda gutigana wega wa mwathani njitagwo Nyarari ya Muranga till next time bye bye